Andũ 14 gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Matu thutha wa mbathi ĩrĩa kũmakuĩte kũgũthana na rori ya mĩrigo. Kaneo kĩndũ kĩigana atĩa nĩgetha ũhote gũthiĩ kũu rero. Ene mĩgũnda ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ waki wa ndemu ya Karimeno 2 gũteta nĩ gũcerithĩrio kwa marĩhi ma mĩgũnda yao. Nyitanĩra na Ngina wa Wanduru akĩaranĩria na Elijah Wambua ũrĩa ũkoretwo agĩthondeka tha kwa ihinda rĩa mĩaka 40. Na nyitanĩra na mũigai wa Gathũngũ agĩkũmenyithia ũrĩmi wa ngi ya Black Soldier Fry ĩrĩa ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ mahiũ.